Ni nderukangu. Oyo ndo ndirathia, wena ndukende. Uyu. Tondu nĩ Oyo ora guciara mami, wena ndukende. Espera. Kogura sogo. So. Yagera mwana Karecaria maisha kedo ine no ukamendo cio. Ndire kengwe njungire anga nĩ twahũna mũno na rĩu ageni anyu maikarire Ikarera nĩ waka. ndĩraigua nĩtaingĩigĩra kengwe ite ici cianyu nacio cithĩte cia toro Kwĩigira ndũkĩigira gũkũ nyũmba ũkĩigĩrĩre. kũu nĩ kwaga handa kũhũra nakuo ũhũte no thĩna ũhũne ndaĩragwo atĩ ĩtĩ mwĩki wega ndĩrakwa ingĩtwe kwĩigĩrĩra toguo ũguo hingĩri Ndũgĩthiĩ gũkũ nyũmba wĩigĩrĩre. kũu Mũira nĩ kwaga magĩũkĩte mũndũ. magĩtũigire mũno na nikaite kwenda gũkĩra nĩ maugĩte makinyĩte ũhoro ũru anake arĩa anake maikaraga mathiĩ atarĩrwo ritiripu makarũgama hana anga tarĩ hĩndĩ terĩ nyama Ini, kwanza ngoro kairitu ruka. Rĩu Na kairitu ndio kairitu ocanga mungu, ocanga mungu. mungu. Gakĩonagio. Theni rĩrĩ nĩtũtiĩ gũtinda tũkĩnegena no gũtwaringaringa na gai. Na rĩu mũndũ twathire toro na gũtirĩ mũndũ ũragia mũndũ watinda kũ. Haya ona thimũ atakĩro nginya ũhũe. Atĩ kũmenyera mũndũ ũrĩa ahana. Nĩgũthiaga atĩrĩrĩ, tarĩu. Mambo gũka. Weta gacaru. Goro wanyu. Ona ndwagĩkia magũrũ kĩgeithia. Jevu. Goro wanyu. Uyu nĩ mami. Uyu nĩ baba witũ. Wetereire kai ataka. Matikĩhetũke nyũmba. Mũnengere gatĩ karĩa. Ũcio angĩarĩha. Kũrĩ mwene ũhoro. Nĩ ũrũkuona tata guo agĩũkire na Kada hau. One mami wao. Kaiguo kana nyina. Rĩu mũkĩrĩaga mami na dadi na auntie Wakuja atĩrĩrĩ. Wetereire mũtigieterere mũndũ. Rĩu Ndĩrenda kũnyua nĩ aracoka. kwĩragwo atĩrĩrĩ Gatoro ngoro nĩ mũthũngũ na ngoro ĩrĩa yakĩrĩa ĩkathĩa ageria kwanĩra nditaitara kũigua wega. Rauga atĩrĩrĩ ngoro nĩ mũthũngũ na ĩrĩa yakĩrĩa yendaga Ndigũka na ndũkore. Ndigũka na Rĩu rĩ atĩrĩrĩ na tondũ nĩngwendaga gũthiĩ thoko rĩ nĩũrona ta egũikara. Ndweterere mami maũndũ ndweterere ngũtarĩrie rĩu ndũikire rĩu ngũtarĩrie rĩu twĩre kana nĩ gũgĩthũkanire. Rĩu baba rĩ ndĩmũthiũrũrũkangu ngathiũrũrũkanga no tondũ Ũrakiugĩte ũkatha cigara wathiũrũka nĩkĩ? kuthiũrũrũkanga ndweterere ũkanjũria ũkarehe mũndũ rĩ kahũtano ga kũrugĩrwo nĩ mamu wanyu nona rĩu ndĩrathiũrũrũkanga ũguo ndĩrona kairĩtu na kairĩtu kega Tiko twetereire. na tondũ kairĩtu kega nĩ ihũa rĩ ndĩragatua na nĩko ndĩrekire atĩa ndĩramũreheire na kairĩtu nĩko gaka na ndĩrakũrikia getagwo waria kairĩtu kega mũno nĩko gaka rĩu kairĩtu gakwa dadi Santi. nĩko gaka nĩko dadi ndinacagũra ũru nĩko gaka kairĩtu gaka kũikia Kari kĩheti. ndikĩrĩ harĩa gũkĩ Ũyũ nĩ cũcũ wanyu. nice one rĩu gaka mami gĩka ndĩronire nĩkĩ Ithe wanjĩrehera ũndũ ũngĩ nĩkĩ wahiũkĩrwo. Kũhiũkĩrwo. Kaĩ wahiũkĩrwo. Kandũ na nyita ũhoro. Yaani ona rĩu maũndũ no ũguo. Ũreciranie makĩte atĩa. ũramakĩria ndũ auntie yes mam Oh, you auntie. ũyũ nĩ auntie yakwa nĩ sister ya dadi Ndoria atĩrĩrĩ. ũyũ nĩ auntie yaku no nĩ mami lo waku Nĩkĩ arathekera. Ngai mwathani maendaga no. Na kamagĩrwo mamwe ndarĩ. Atĩrĩrĩ. nona kinya kwa kabag gake na tũindo twake Tiga gũtũthakĩra we. Auntie. Ndona ta tũrĩ arika na ũkanjĩta tata guo nĩ ũrĩ hakiri. We tatiga Nini mbaya sasa? Ũyũ ũramenya ũrikarĩrĩ kweli. Nini mbaya? Kwa nini uharibu mtoto? kwa mtoto mgani Nimemharibu wapi? We nĩ ũratũkũrehagĩrwo nĩ ũtũrerirwo. Sasa ni nini mbaya? Kiatu ni nini maũndũ macenjirie maũndũ macenjirie mbaya? Ni nini mbaya? Babe,
Nini babe? Nisijui. Werwa gukura kauta. Yoe. Atiroga gweka atia? Kweli mimi niko na swali, si ni bwana yangu huyu? Ala, ni nini baya? Ukweli. Kweli watu hapa wanakuanga na kichaa kwa kichwa. Nani mnaleta kiheti? Wewe usinipigie bwana. Ate ni bwana yako. Ati ni bwana yangu. Mtoto yako huyu. Kwani bwana anakuanga na miguu ngapi? Si bwana anakuanga na miguu miwili. Tauma. Ndio Wewe usene mahali. Wewe. Yeke ya mtorehera. Sasa Wewe kama Made. Ogwa moka. Madam ni nini baya? Wewe na Made wa nani? Ateru. Sasa ni nini? Yaani tumeishi na yeye miaka yote. Ni nini baya sasa na hawa wazazi? miaka mingapi kayo na miaka igana? Wazazi wanatoka na kichaa. Mambo ili change. Mambo ndo masaji ona please. Nini mama? Mama ndio kajite mama ndiye to. Oyo nani mkorokongera. Sasa ni nini? Sasa sile iko wapi sasa? Sisi iko si huwa nitaki kiwinya na nitaka babe. Mimi sitaki kiwinya. Mom please. Niko kuhura wewe. Ni nini mzae? Mzae sile iko kwa wapi? Mama kiwinya. Tale hioria godona kore hioria hii. Hapana. Please. Babe, ni aje? Aserero. Weta mamu. Babe ka chini hapa. Wapi? Hapa. Ninaona anatwekira ugo kwa nini, babe? Tiketera kimwendelea basi. Wanaleta unaona moto wako kwa hana ugo. Babe. Sasa ni nini madhe? Dokana mwali wanyu kwa nini? Kioko niki. Kendo keritu. Aende akisogeza. Ndio kinagia kiria. Dadi gutire kondo arathie. Huko ndara. Dodosa. Wali yao ndio kumekuwa kubaya. Akakorika gukuri. Uthio mwendele kwa guikara na ndugauka Ndio Joria kelele. Sikiza kwanza. Tumeishi tu ya madhe tumeishi tu ya. Oya kwa hiyo tu ya no akwera. Akina yu. Ona kwanza niyo na kwanza ndikaigwa. Yoko. Nduga kelele. Maundu ni mere. Ithia hikio yo. Kahike muthuri. Nimeshashika mimba. Nimeshashika. No utigoku. Icio ciothe. Oyo ni dread. Icio ciothe. Kuingia goku. Nona ginya ni ena rungeto. Nona ena rungeto ginya aramwira ati maingire nyumba. Dunia imepasuka. Ne derukagu. Oyo ndo ndalikia, wewe ndukende. Oyo ora guciara mami, wewe ndukende. Evera. Mutare ada. Kogora sogo. So. Hata ni wahikania. Ndio kamerie. Wewe. Ni Jeff ndiuga ate no kirara ndeno mieri kenda. Okwararia ndeno mieri kenda ndimo. Kai. Sasa ligire. Jeff wona ndakuona ri. Wewe ndira Jeff. Wewe ndio so uthendagira. Ndakwenda ngiro makendo. Wotire kaso ka uko. Wona ome muno ne mwana witu ahete miti. Maundu ni mere. Ora. Karamo mwana mwenzangu. Kale ndio ragurira. Kwata ni ngogora kehet gege kije tugetu. Tene ikato ni atwarwo. Mama watu wanaongeaga. Hakuna mama yako kufa. Kwenda. Usiona gekinyete menopause. Ati nimeshika mimba. Utire mimba. Tena kule alete. Huyo amefikisha hata menopause. Ucio mwana witu ahetwo urumirigu akunyitirwo miti. Ucio aikarĩirwo sabasi agaikarĩrwo na ĩgatũndĩrio. Ndiye kuhikia mwana ume mwenzake. Yagenda mwana ume kana mwana ume. Karecaria maisha kedwa ino ukaruta ucio. Ngono mwana kitu gani wenda ni wendo. Sitaki kusikia. Kedu kitu.
Ano ora baba nyina mwanyi ndimo. Okay, mama. Mama. Wenda mkoro. Oya kunyedagira keki yangu. Wenda mkoro. Unanipenda mimi ni baba yako. Unanipenda? Wenda mzee. Hata una haya Simba. Wenda mzee. Tena moto umeoko tu ndio kana papa wao. Sai. Nenda nawe kwa mdodo. Madra wakati uninipe 2. Ati ndio kitina jana tarai nini haha. Atainuka nao. Ndainuka na akia hinya. Kadogo. Kadogo. Kuja. Agithire nawe. Ugithire na wera ne waku turaruta umuthi. Umuthi ndo wituriha. Kama ndina followers daishi giriko. Ate followers. Followers cia Ole hai tu. Umuthi man. Kai mwe excited atia. Dad. What's not happening? Okay, wago followers da kiri. Ati what is not happening? Kile nduramenya ati aire tumeguko. Tap tap. Ndona oguo. Hello guys, my parents. Yes, nitire nyina nie. Kai mami no ugio anakuwa na jokes. My dad. Okay. See you guys. You know leo. Ne itago TikTok. Aya, rĩu rĩ aire ndakweria atiriri muire tunine ni nguga uri ogwika atia njethete airetu atio very beautiful. Whoever you choose is the best. Kagore Guy daddy. na niyo hari ndaugite atia tondu ni uria ndarotete ri ndi ndarotete riu inyu riu uria nageria kugeria kumwira hari Ngai ni anyoneti na ngarota uria urendo agikio ni riu dikio ni ata mukwenda no reke tuthii kuringana uria mureka Daddy tugite atia ndi akirotete ati ane iroto ni cia nduma ni cia tene muno. Daddy ira ora dahana de ndirenda mundu wina clear mutugu okuvuga nona ni mwanake utari na ndafu ario horo wa mutungu bwana thuthana ni ithe arera reke moke wiki ati ni moke omwe kwa omwe ni tukadere muyetu muheji ndu uria onorete Ndoro uria maroka kake meohete shuka ukwenda moke okikaga sino wa mbere niwe ugwika tu kai mabiwe jokesi yakwira we niwe ugwika ati wake ni ona ni muku yani uma serious man. Yes yugo mona atia dikimone ati umone ni ndenda we kunulire ya ile mzuri mam yo ikawa gani koina kago kagusa wow hey dad da muze niki na maudo maya neguonetie we man mami ndrona we maudo ni mega maudo ni mega chagua yako na mama ndiye dibatishaga nigetha mwitikie you are my parents ndio yes ni dibatishaga no hoete fiu watiga wewe uranyira hata tikonyeda rekesha ni ndaro guy mom yani ukadehera nyama mom I love you mom guy wewe agone kile mom iya kaka hana kaji mwana kwa vitu familia yana ate ni gweda yaka mama This my wife wewe na umenye dibatisha kama mimi wewe dure ile le chukua kile unataka ni gweda huyo hello my lovely wife babe na mama umenye ni kana dibatisha ndazuro huyo haya hello ugethi haria ndo ukimukunurira haria let's go ogo koinaga gaka gani koe koinia ni mapangare unajua mapangare gaka gari katia dai mam surprise akanijue nikega kagirite wega kaje
I'm surprised. Mokori. Kai mami. Leo unaona? Aja. Leo unaona? Kai mami. Unaona? Kai yo no to. Sasa ukahore ni. Ndarotire ruru uone. Acha geke tikiroto. Kira toka. Tire bebu woko. Mami leke yo. Mami. Ara gwekere tora inine no wathigia. Ngai, uzi mwana kirenda kumutania. No gwekere tora inine. Mami murenda jiare gasongo. Bebu aira no gasongo. Asa mami nyendarega. Watia iwana. Ndarotire. Asa kureta gasongo ri. Kai. Bana tigai mauru. Akagera mundu mwiya terere. Bakie no gwekere Mamu fafaro tako. Aya kanionete manene. Ndarotire mukiraga. Oh, what is this? wanda muria atiriri oniona uyu egwikire tora inini no gwikire tora inini ucio megwikagirira raini kani ndirathi andikie na muthuri ndukona thina nie ndirona Thina niku kai ndi mugonyo. Ai no ugeku ikoro guthata riri Na iye tigai konjarithia raini ya mundu he ndikiruta wira kora raini tu ho raini acogoroki no goro ni mwana tiga goro ni mwana kitugani wenda ni wendo sitaki kutia kedu ki ora baba nyina mwanyi ndi mama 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 wenda mukuru oya konyendagira keki yangu wenda mukuru hata mimi ni baba yako unanipenda wenda mzee hata una saya simba wenda mzee Kera moto meoko tu ndindo kana papa wao. Sai nenda nawe kwa matendo. Fadra wakati uninipe 2. Ati ndigetina jara tara inini haha. Rainuka nao. Ndainuka na kia hinya. kai one yo mupenda ngahikie Isa kazi michezo. Hii ni seria nitampeleka mpaka kwa sifu. mami ikorera ngui mami hapana ati uinuke nao Uyo ni mutingeja jara ini ha mutiade hakagora. mwaku yako yaterere no gukite na Kama kwa igoro. Mara mana kwa. kai baba demuhule baba demuhule baba muhule umezeka kama leo ati mutige tetu no nuaje mifango ya Ndigeria mbona na mega saru. Utagote wewe kwa jakagure. Mbona ni mere? Yo kana gasaru ha either mundu agira kihege kianyu kana unagira mumeguo. Kana gisigana. Kana girigere hala. kumbe kwa ndekiago kwa kumbe ne pesa Mama ya kudikole mira yakwa. Mama hawe kuja ira wewe wacha irathi kuja mama ule gudi kana igurira ngui Awe ugudi. soka na huku igurira kigui gitu Ndakwa kuhora nyuko natho kuna nyiruke na giti giki. kai no mwero ogwo mama baba no wero ogwo baba no wero ogwo ya terere Baba ni mukagwe. Aha we. Ndaro mukagwe. ya terere No. kai baba asa mwethoera mokonyo mujikunya Oh, no yago. baba murume Ino pepo hii na baba murume pepo baya shetani ni vendera. shetani pepo baya baba murume baba mwisho wako Itara he kwa girigere ndio manyupe. terere uko gikagio na girigere Mbona kia haha? mundu he girigere ateme hakuni hapo baba kai baba na niko gutambulite tukihure kumbe wewe wako kujagora ni kile kai jari nake odehe thie Mumpe gomeno huo. no kana unaenda kuthi nake nyandehe Yazi kodo. ikikufatara ikikufatara wewe ndio kufatara na wao kule wera kule daimona imwe ngoma thikiriria kwanda kule daimona imwe tarutagwo na mahoya Weke ata. Mfanya nini? ene ni akulima uma Weka thuri no ra. mami muhulei oka kai muhulei mami nina kae bado doguo Ina mutika aniona. kai mami akire thimu yakwa mama kai ale ni mama ayo nayo bado doguo baba ndoke tuthi tumukore kai bado nikaidasiaje baba tia gweta baba thiogere we baba tuthi aikaraze hana baba ya kai tere kai abano inde thiogere thimu yaku kai muturia oka kai mamu tioke ndakwira thiogere thimu yaku riu ri nona nä ndiarotire na ngimwira uria ndonio haha makindu ndoni hauma nao kai baba agithi na thimu kai wewe mwana wana kai rehei acio angi njagure gutire ndo gũcagũra ũngĩ kinya thimũ ndũngĩgĩrĩra ona no protect mũndũ mũkae
acio maraumira obana thangua maraumira kwa nyie ndona ndakora hana thangua ndona baba kihoro ikofi ona agie tagweka ndokigira ndumira nie ni gwitigagira ndimuhure ndikamuthie thie ho kokoraga kugira niki wana wewe asiaje mwanake ogakubana ona baba ati tia baba atiriri na wekagure we niwe nyina wa mwanake uyu we nyina mwana ciaragwo na ithe ti nyina acio maraumire ku acio momu haha taturu umwe ucio mutimia ri na acio ange maraumire ku mami nä wagire tiga wethurira we mami nä anjärä nä akånyethera må maraumire kwa acio nä getha marera-inä aboti wekire ndiakwärä tu åramethire we arega we nake agakåthura å rä a mwega nä kä akå menyaga na kä atangä indungä kä rä te airä tu athaka hau tondå mwakä na kä menya mutumia ucio gakukua ngai mutumia ucio baba nä oä kå ina tiga kå må ta må timia ä yo nä ndai må no kandä muwe mama karä ndaimono what is wrong wendo ndakwä ngaigua å kä njä ta maitå guo rä ngä gå gå tahä ka harä a ta kä enja kä a irigå koima kå guciara gä ko